Muriaga andu Ngai muriaga ringi muthenya wa mothe ndina matangatho itangatho ria mbere ni mwaria atiriri ni mwamenya uria thogora wa maica wongererekete indo ni cigite na goro muno maundu ni mathiite iguru muno koguo ni murorio kuma Sunday muongere sadaka yanyu kwiko rutaga king'ori Sunday ukaruta 10 kwiko rutaga bao Sunday rutaga 40 kwiko rutaga 50 Sunday abia kuruta igana kwiko rutaga igana kuma Sunday ruta magana meri kwiko rutaga magana matano kuma Sunday rutaga ngiri kwiko rutaga ngiri kuma Sunday no nyitire wao kana utore ngiri imwe na magana matano ni murorio ni ofisi ya mushungaji kuma Sunday ni thogora wa maundu wa indo ciongererekete jina horo wa kuruta gicunji gia 10 na kuruta muhothi muongerere makimenya uria gwikaite gutikarite wega oro cio ngi ni mwe wega te wega ifuku ni riugete atiriri ciga ici twaheirwo ni Ngai na ni twahetwo ciga tofauti tucihuthere wega muja ni araramika muno tondu andu matireka maundu uria gubati ni akora mundu mafiu ni muhonoki mundu ikaita hau thi na mundu ucio ni hairwo ni Ngai kiega kanua kanene wega piu kiega kanua kanene wega piu no tugashakiria Bwana pigia Bwana nderemo fujo na duru akirete o gutiri ndu angika na Ngai nyamuheire kanua kanene akora na andu angi ni maheirwo moko manene ni Ngai no tugapigia Bwana makofi ya juu aikarite ro wadagihura mwathani rohi wakora angi nao Ngai nyamaheire maguru manene muno wega piu kiga kinene maguru manene no tugarukia Bwana mundu ikarite o ehandite ta chuma ehandite ta muringoti wa bendera kana ta ribu ethecereirio thi kana ge post gia thitima kana ge post kienjirio ehandite ro gutiri undu ona kuruga ndangiruga ni murorio maundu macio kwiko Ngai ni akuheire kiga kuhuthira kiga kiwe na ukora ngi Ngai nyamaheire maitho manene wega no mundu ingira kanitha na mana mabiu ne ona gete kiria ki hau mbere gitire na mundu kana kiu ki hau mbere gitire na mundu no enda guikara kuria thutha huthira iciga cia nywega kwiko ni wingira kanitha oka gete ici ci mbere stire na andu tafadhali tiga wikana kuria thutha thie haria mbere niguo murorio na gitio muno ni kuma ofisi ya muchungaji wonderful thank you muno na Ngai wa matuini amurathime.